atiriri mureciria nie no njikare thi na ni ha ni gwera ndimwire to turorete githurano ri twambe turikanire giti kiria ndirenda murore na hinya muno ni giti kia governor na giti kia governor muru ndagathurirwo thaka uraihu kana okuhe kana kanua monjore ni muranjigua guo ndirenda turikanire na inyue muri andu a magutu muthuthurie mundu wothe aigirirwo kabiro na tondu gutire ni reke inde mwire na munyite wega ni hende ciembu ikumira na niwe mutugo wa Kembu giukaga gicemaga giakinya gigacenjia rangi no mitugo ni cenjagia riu ukimenya kahinda ni gakinyu andu maguka haha mebochere mamuhe ng'ano mamwire uria maria monete na maria matonete na maria makumwikira ndamuthaitha andu aitu mundu amenyaga aturiria akarira na aturirie gutire mundu tari history ndaruga mahanda ari uhoro wa mago wa ngumo ndari uhoro wa muhami haha ni ati atutoe wandu mundu wothe igirirwo na ndakarorwo kanua ria arauga ageka ta nituthikire tumuria atiriri ira na iyo ri urekete atia tondu mundu wakungire weru-ini na tama mweru ndari achenjia mitugo no Kembuge gwika atia ni mwanyitore ndiroiga na nie ndio eno ona aria marugamite ni marugame moke mamutaririe no tutigakuo ni undu tutengene toguo twagithie githe tutiakirainaga ha tutongoretie ati tugokira kiroko tene tuthure ucio twathurire riu turaririra kioro ni wanyitore ndiroiga koguo twikare tukoro turi macho turore biu giti kiu kia governor nigetha nani mwandu ara haria senate to ni mwagetha mundu kungithie kuhitane mumugiriria no ndithoire mumioni take tari wa matingagire wira tondu nie ngirutaga wira mutheru angikinegena uge atia wathie mawira maya turaruta nwambirie bara athie thibitari ciothe ni arona cie dawa athie nako koguo muikare muwe kaida kau gakinya nitakuja nituraiguana aya nao mari wira-ini ni mathimuona wira wao twi hamwe Kabengu arugama mukamwira watwirite o ekite o na ndigeana report yao githi mutirona thayo uri uri Nyeri githurano kiu kingi twacokirie 18 aria mwathurire magicoka round 2 Kabengu ndakire na term first term ni arabatara second term ni mukumurora natha na aria angi mugicoka muthikiririe aria angi mumaigirire mwarutio wa mumbi muke muoyo muoya tropical muoya ciangi mumaigirire ne njui kuri tropical ne njui kuri solo na kuri nginya mwana ki uria mukueta gwatia Keige na hari o ungi umwe Dominic andu othe maigirirwo ha mukindire na uria mukwenda kana atia no riu turikanire o umuthi Rigathi wa Gachagua ari kundu gwitagwo Naivasha na Naivasha ne ainaina tondu yothe atuika green kou ni mwaki wakanite riu inyue ndimuria atiriri mwana ona kirumio ri inyue muri akurumia mwana wanyu akihurwo ni ande aria angi na bururi ri inyue muri akumurumia riu mukimenye ria munyonago na moigua ngiaga kuga maundu muikarage muwi ngoro-ini cianyu ni mwanjigua ati nie ndingimukararia na nie ona riria ndirathie kumwethera indo icio ta icio ndiramuigua ndirathie gwetha mathibitari na andu ngoragwo thiereire wa munyoro ni mwanjigua guo twi hamwe na gitungati haria kiri ni gikoragwo kiui muthigari uria uikaraga na micingererinde akoragwo ku Nyeri County. Thank you very much. Asante sana. Mukurweini Central mwire karibu sana aikaria maundite matura mothe ma Mukurweini Central kumoro kundu witagwo Mbugua guka Rutune magacoka magakinyira handu witagwo Magajo magacoka magakinyira hari handu witagwo kwa Johana twina andu aikari makiria 2,000 aria meha muthenya wa umuthi na twina ikundi makiria 65
muthenya wa umuthi igukorwo ugicituga na indo ici murona haha na wa mbere wa keri njoge mwera kuri inyuĩ tondu mukire tene no ndu wa maundu maria mokaga ma kiobici gavana nĩacereirwo hanini no gucererwo ni kwega gukira wika atia gutira katiguo wa keri njuge gavana nĩngũcokeria ngatho mũndũ totiganiwe na no wega kwĩra aikari aya kũringana na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ thirikari wa MCA harĩ mawĩra maitũ wĩra wa mbere nĩ kũmũrũgamĩrĩra tu gũthondeka watho na kũbacĩri gavana wĩra ũyũ ũngĩ wothe mona akinya wa gwaka bara wa gwĩkĩra matawa wa gwĩkĩra maĩ wa kũheana indo ici ũkorwo rĩ gavana no gavana witũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa kwatũhete nĩ atwĩraga nĩ mũkũheo ciringi mirioni 15 etherai maũndũ marĩa andũ mareka atĩa marenda na gavana no wega gũkwĩra atĩ harĩ mbeca iria ũtũhete gwa kahinda kau nĩ mĩhĩrĩga ĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ hena mĩhĩrĩga ũngĩ na ũngĩ mĩhĩrĩga 31 iria igũkorwo ĩkũheo hama na mĩhĩrĩga 31 nĩ yahetwo itĩ 55 mwaka ũcio ũngĩ warĩ hau oro haha gavana kwĩna mĩhĩrĩga ũngĩ 31 ĩrĩa ndĩahetwo itĩ na ndĩahetwo hama no mĩhĩrĩga tũrona tondũ no kũragĩria andũ makona o tũkwĩre kampeni tũrona tũgakũmahe othe tũrauga kĩrĩa kĩnini kaba tũkĩgane tondũ twahea moto-inĩ arĩa angĩ arĩa makona mareka atĩa nĩ marahenio tũrauga rita rĩrĩ mĩhĩrĩga thate wanu ĩkũheo oro mũhĩrĩga itĩ 20 no bajeti ĩno tũrathondeka tũnongere itĩ 30 na hama tũkorwo tũhete mĩhĩrĩga yothe itũ itĩ na kĩ na hama na ndĩraria mĩhĩrĩga ĩyo ndĩramera atĩ twarĩkia kũmahe itĩ na hama o mũhĩrĩga kĩrĩa tũgũcoka tũke tũmahe nĩ kĩndũ gĩtagwo public address system ta ĩrĩa ĩ harĩa nĩgetha mwagĩa na magongona mũgakorwo na hama mũgakorwo na itĩ na mũgakorwo na kĩndũ gĩtwo public address system ĩrĩa ĩrĩmũteithagia gũkorwo mũkĩnyita ageni anyu ũgeni ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre gavana gwa kahinda ka mĩaka ĩyo ĩna nĩ tũkoretwo twĩkĩrĩte matawa matũũra maitũ na matatu mambĩrĩirio harĩa handũ hetagwo Maganjo itũũra rĩtagwo kĩa Wanjũgũ tũkarĩkĩrĩria o kũrĩa Kĩanda gũndũ gwĩtagwo Mbugua primary na handũ hetagwo Kahurũko kũrĩa Rũtune mĩaka ĩyo nĩ twĩkĩrĩte matawa mangĩ na mangĩ matawa 98 marĩa mokĩte makagemeria andũ aya no matawa macio gavana matiganaga tondũ kwĩna matũũra mangĩ maingĩ matawa marĩkũ macio koguo watũhe kĩna kĩingaingĩ andũ aya nĩ ngũhota kũmekĩrĩra matawa kũrĩa gũtigarĩte nĩgetha makĩinũka na makĩendia iria na ũhoro wa security ũkorwo ũrĩ ũhoro mwega mũno koguo kũrĩa tũtigĩtie gavana tũhe mbeca no tũgũka twĩkĩre matawa macio na nĩ ũndũ wa kũboost security gavana ndĩna proposal ĩrĩa ngũrehe thĩinĩ wa obici yaku atĩ kũguo twĩkĩrĩte matawa macio nĩ ũndũ wa ici arĩa maroka makaiya ngandania makaiya kahũa makaiya mbũri twaugire kwĩ matawa-inĩ macio tũgũka twĩkĩre CCTV cameras twĩkĩra CCTV cameras icio ũgũkora nĩ kora kũrĩa wothe thiagĩra gũtirĩ marekaga atĩa marĩhithaga CCTV cameras icio ĩrĩringarwo thimũ-inĩ ya mũciĩ wa nyumba kumi koguo mũndũ angiuga nĩ awoirwo handũ tũgũkaga tũkarora thimũ-inĩ tondũ CCTV cia kĩrĩu ciũkĩte na kĩndũ gĩtagwo AI yakuona wamĩra ona mũndũ ũmũgucia ĩkamũgucĩra mwaki mbica koguo ici matigũkona kũrĩa wĩka atĩa gwakũrĩra kũndũ gũkorwo na security ĩrĩa yagĩrĩire gavana arĩa mbeca tũheaga nĩ tũhete Mwasco mbeca twamahete mirioni 2 tũkamahe mirioni 3 tũkĩmahe mirioni 2 tũraheire mirioni 3 andũ aya ũrona nĩ twĩkĩrĩte matũũra maingĩ mũno maĩ mbere aikari a Mũkũrũ-inĩ Central marekĩraga maĩ marĩa ya ciringi 5,000 mũndũ agacoka akagũra indo cia gwĩkĩra maĩ no rĩu gwĩkĩra maĩ mũndũ ararĩha o ciringi 5,000 indo ici ingĩ ciothe o Mwasco gwĩka atĩa ĩkarĩha koguo nayo gĩkorwo haha na haku mũthenya ũhetũkĩire hau ũmĩcua nĩ wathiĩ kwa Mwasco wa apply maĩ no ciringi 2,500 harĩa mbeca icio bwana gavana nĩ tũgũrĩte mĩberethi na twĩkĩrĩte matũũra maingĩ marĩa matarĩ mona maĩ na matirĩ makona maĩ ma kũnyua o kahinda o gothe wathiĩ itũrĩte gũgakima kũrũthũkĩra ũthiganaga na tũmahete maĩ wathiĩ kũrũte gũkĩa marĩa mũno tũmahete maĩ wathiĩ kũrũte magũrũ-inĩ tũmahete maĩ wathiĩ kũrũka kũrũte ithanjĩ tũmahete maĩ wathiĩ kũrũte gũthanjĩ tũmahete maĩ gavana nĩ twacokete tũgũra mita
Ndite ciama twagurire aikaria aya riu ici mundu wikira mai ndarathine korona ki orona hinini ni undu wa mbeca iria utuhete. Gavana gucokeria ngatho no undu wa kiena kiu utuhete. Nitukoretwo kuria guthithio na barabara ugakora kwina karima no karima kau no ngikira maramu no wira wa tuhu. Nitukorogete turima tungia tungithuma mugwanja kumoro ha mukuru-ini gukinyira kuria thanga nitunditwo Barianyaga no riu thituhete mbeca Gavana no tuguthi na mbere na gukorwo turima tungi na thiini wa budget ino nitwikire mbeca gukorwo karima kamwe kiharia ta gukia ng'ombe hena karima kangi etagwo Gaicangari kiharia kanyitithĩtie mwena wa Kĩhũtĩ guthi kũndũ gwĩtagwo Matuto hena karima kangi etagwo kuria Kamũtĩ kuria gwĩtagwo Gakima hena karima kangi kiharia ũngĩingĩra njĩra ya Kĩang'ũndũ etagwo Gamagara karima kau nĩtũkahete mbeca nĩgetha make sure at least korwo ũtangĩkĩrĩka maramu nĩtũrakoroga tũrĩma tũu. Thĩna tũkoragwo Gavana no atĩ tũrĩma tũu nĩtũrĩaga mbeca nyingĩ mũno ũgakora mwaka no tũkorogete tũrĩma twĩrĩ kana tũigana tũtatũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũgũthiĩ tũona mbeca tũkorogete tũrĩma tũu. Ũhoro wĩgiĩ barabara nĩtwĩkĩte barabara nyingĩ maramu na iria itigarĩte kuma mũthenya wa Monday kwĩna contractor maraingĩra site arĩa magũka mekĩrĩte barabara icio maramu nĩgetha make sure twĩkinya mwaka ũyũ wa gĩthurano barabara nyingĩ nĩgũkorwo ciĩkĩrĩtwo maramu. Maũndũ macio mothe mahoteire gwĩkĩka nĩ ũndũ wa Gavana witũ gwĩtĩkĩra gũtũhe mbeca na mũthenya wa ũmũthĩ ndikio rona ikaria ya Mũkũrũ-inĩ Central mendigĩte kumĩra oro haha Gavana hena ikundi kũheo macini ya gũtũrithia matumbĩ. Macini ĩyo nĩ ya kũma empower economically nĩgetha hĩndĩ matũrithia matumbĩ macio atumia nĩ makũhota kũrĩithia tũcui na marĩithie na njĩra ĩyo na mũndũ ũtarĩ na ngũkũ ya gũtũra arĩithiaga agatwara he mũndũ wĩna macini ĩno gĩkundi na macini ĩno matũrithire matumbĩ ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ mwega. Harĩ macini ici Gavana nĩtũraheana kĩndũ gĩtwo car wash machine iria tũrahe ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria magũka megune nacio nĩ ũndũ wa gũthondeka kĩndũ gĩtwo empowerment nĩgetha mathũkũme mbeca ciao. No wega kuga Gavana ngĩrĩkia atĩ nĩtwaheire anake othe a bodaboda a Mũkũrũ-inĩ Central gũtirĩ mũciĩ wa mwanake orona ũmwe ũtwarithagia nduthi kana mũthuri orona ũmwe ũtwarithagia nduthi gũtathire tũcui 5 kinya 10 twa mweri ũmwe atĩ rĩu Gavana tiga nĩ haitwo nĩ kĩana kĩa me haha bodaboda matana kũrehera matumbĩ thaa ici no matumbĩ ndamerire njui icio ndamaheire nĩgetha mũndũ athũkũma ciringi 50 akagũra kiro irio. Ngũkũ yambia kũrekia mwanake ũcio mbere umĩte gũtwarithia bodaboda arĩa magũra itumbĩ kĩroko arĩa itumbĩ kĩroko ona angĩhũrwo nĩ heho ndangĩrwara gĩthũri. Koguo no empowerment ya make sure andũ aitũ nĩ marakorwo na heho nĩkĩ ĩrĩa yagĩrĩire. So Gavana ngĩrĩkia ngwamba gwĩta atongoria arĩa mũkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na njokerie aheshimiwa andũ tano wĩra thĩinĩ wa County Assembly ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũgemia igongona rĩrĩ nĩgetha andũ ao no mamũmenye na ngwĩra kwambĩrĩria na mheshimiwa Janet Kanero mwarimu oke atũgeithie kĩrĩa Mũkũrũ-inĩ Central. Karibu sana. Thank you muno mheshimiwa Kĩbirũ. Your Excellency the Governor na all protocols observed na andũ a gũkũ Mũkũrũ-inĩ Central nĩ nyaya mũingĩ wothe niĩ thiĩte na ndirĩ ndĩrona andũ aingĩ ũguo nĩ mwendete MC wanyu na mũkenda Governor na indo mũkareherwo nyingĩ ũguo nginya ndaigua andũ a nduthi mareheirwo nginya tũgũkũ makonaga matumbĩ